Asante sana Peter Kigia. Ah, rwĩtagwo karwĩmbo ka mapenzi karwĩmbo ka wendo. Yes. Oh yes, na njĩra thaa igĩrĩ nĩtũgũkorwo na ageni. Ĩ, ithaa rĩrĩ rĩngĩ twĩna mũgeni wa Ĩ, kuma tũkorwo na kũrĩa mũgeni. Suluhu Lads Limited. Koguo ĩre mũthoni akorwo stand by. Ĩ, Akĩambĩrĩria gũkĩharĩria indo iria ageni marĩaga gũkũ. Tũmatumbĩ na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo na ngojeti. Na Tũ ngojeti, veggies. ĩni. Ĩ, na nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ĩrĩa ĩkoragwo na omega 5. Na brokoli. Na broccoli. Na itomoko. Eh, nĩ rĩ ũtonga. Rĩ na ũtonga. Eh, wa zinc. And these are heating up, let me tell you. Ĩ. Ĩ, na, Yes. na let me tell you, andũ aya ethĩ mathĩna marĩa menamo katarĩ rĩu ona mĩrimũ ĩrĩa marwaraga ona nĩ matiganire rĩu they don't feature so much. Ti kĩndũ gĩa gwĩtigĩrwo anymore. But the lives that they are living, pathetic and absurd. Ĩ, reke ngwĩre na challenges iria maraface. Hi, maũndũ macio nayo mangĩgũkorwo ũtangĩgĩtohora mani. Ĩ, ndũngĩtohora. I was talking to another guy, by the way, ũmũthĩ, na ahe a story very intriguing. Ĩ, tondũ maũndũ nĩ marathiĩ mahiũhĩte, mũthuri, ti kwaga ũguo. Ĩ, ũreciria. Eh, he's a young man, by the way, tondũ mũndũ ũkĩrĩ 32 rĩ. Ĩ, mũnini. He's a young man. And kanda ĩyo rĩ, nĩ andũ aya makoragwo, yani nĩ andũ ahoreri. Bũrũri anga ndũrenda mũndũ angamũhoreria anga mũno. Ĩĩ, and hĩndĩ ĩmwe rĩ, thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ, nĩ akinyirie the age ya gũkĩhikania. Na kama kawaida agĩka atĩa? Akĩhikania. Agĩkĩhikania, akĩambia gũikarania na mũhiki hau, by the way, na magĩikarania kĩndũ around 4 years, by the way, na matarĩ mwana. Ĩo makĩhacũraga here and there. And then nginya handũ akoragwo atĩ ndarĩ na issues atĩ icio tũciĩtaga atĩa, yani nĩ ambĩrĩria kwenda kũgĩa mwana that time, na makoragwo marĩ o sawa, matirĩ na ũru thĩinĩ wake. And the lady decided and said, "Yes, rĩu nĩ ngũruta kĩ?" Mĩhĩnga. Nyamũ ĩrĩa ĩkĩragwo. Ĩ, mĩhingo ciothe. Agĩkĩruta no plant na ĩkĩmwĩra, "Fine, let's continue and have a baby." No anyita. Na ĩrothi rĩthũkĩte mũno, na Ngai akĩmatanahĩra. Ĩ, after several trials, she came and announced that she's pregnant. Yes. Na gũkwĩra atĩa, makĩambia gũkĩrera. Kana nĩ gaciarwo? Aca. Mandũ mambaga kũrera ihu. Oh. Rĩ thĩna takĩ maũndũ maingĩ. Kiuga kũrera ndauga nĩ gagĩciarwo. Rĩu nĩ kũrerwo rĩreragwo. Reke ngũteithie ngwĩre, rĩtiendaga itherũ. Nĩ rĩmenaga andũ. Ithe ndũkuona? Yes. Nĩ rĩregaga irio. Nĩ rĩthiginaga. Ũndũ, by the way, ciĩho koguo nĩ kũrerwo rĩkaga atĩa? Rĩreragwo. Rĩreragwo. Na makĩambia kũrĩrera. Ĩ, na rĩgĩũka wega mĩeri 6. Yes. And the lady decided to leave the man. O ũguo. Ĩ, mwĩra, "Mimi mahali tumefikishana na wewe, Naona tu tuachane. Naona tu tuachane." Naigua hatirĩ ũndũ mekanĩte. Hatirĩ. Ĩ, nake kanda gĩkire gĩcia hino anga kĩ ihu. Nĩ rĩmenaga Nĩ andũ. rĩa mũmena, nĩ ihu rĩa mũmena. Nĩ rĩa mũmena. Mĩeri 9 ĩgĩthira, ona ikaikara hihi nĩ rĩkũmwenda. Aya, nake ona tarĩ itherũ rĩu, mũndũ ona tarĩ ithako. Aya, the following day ndekũmũkora. Aihi. Agĩkora nĩ athire. Ĩ, na arĩa arutaga wĩra ndarĩ ho. Ndarĩ ho. Ĩ, ithuĩ tũgũkĩambia gũgĩethana nake. Ĩ, na thimũ. Na akona by the way online ĩ sawa. Ĩ, no ndaramuoera kĩ? Thimũ. Ndaramuoera thimũ. Agĩkĩambĩrĩria gũgĩtũma rĩu andũ ao nĩgetha na arata ake. Akĩmatũma bake, akĩmera atĩ o ũguo ndĩramwĩrire no Noguo. Noguo. No erwo atĩrĩrĩ, "I have moved on." Nwanyita? I have Moved on. Moved on. The guy by then was staying at Pipeline when this incident happened. Aikaraga Pipeline. Na akĩmwĩra, akĩra nginya arata ake erwo atĩ atĩa? Ũguo ndĩraugire noguo. Ũguo ndĩraugire no. Na mũmwongere mũmwĩre atĩ ona nĩ movĩte on niĩ. Okorwo we nĩ akwenda kũ move on, na nake a move A on. move on. Nwanyita? Yes. Haya. And then maikĩambĩrĩria rĩu gũgĩ communicate. Ĩĩ, na chat. Na chats. Ĩĩ. Akĩmũria rĩu rĩ, nĩma there is no problem for you moving on, na ĩkorwo nĩ kama umenitosheka ni sawa, na mambo ya mtoto. Yes, what about the kid? Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wona ndagĩa mwana nĩ ngakũrehe. Nĩ ngakũrehera. Tondũ mwana nĩ wau. Nĩ waku. Mwana nĩ waku. Usitie wasiwasi. Kama unataka mtoto nitafanya nini? Nitakuletea. Nitakuletea. But me, I've moved on. Na usini stress. Mũndũ mwakinya hau mũndũ ekaga atĩa? Ĩĩ, nĩ ũkũhorera rĩu ũgĩeterera gĩkaina. Ndũĩ kwĩ maũndũ ũtathiaga borithi. Ndũngĩthiĩ Nĩ borithi. ũgweterera gĩkaina rĩu. Ĩĩ, mũndũ akwĩrĩte kwanza hau hau kwa nĩ muvĩte on, kana nĩ kaba mũndũ akwĩre he time. Ĩni. Niĩ ndenda ũhe time. Ĩni. Ndĩcirie. Ĩĩ. No mũndũ agĩkwĩra nĩ muvĩte on rĩ, Nĩ amuvĩte on. nĩ gũkwĩra wetigana nani rĩu. Nĩ kuga nĩ amuvĩte on. Amuvĩte on. Yes. Biũ. Ĩĩ. And then nĩ maũndũ macokaga makamenyeka. Ĩĩ. Gatagatĩ-inĩ. Yes. After 2 weeks, that's when the guy discovered atĩ mũirĩtu ũyũ rĩ, mũtumia wake wa mĩaka 4 rĩ, na rĩu ararĩ mwaka wa 5 rĩ, nĩ kũhika ahikĩte. Ahikĩte ihinda rĩu rĩu akoretwo atarĩ gwake nĩ kũhika arahikire. Ĩĩ, ahikĩte for 2 weeks, nĩ mũhiku. Na ahikĩte Rũirũ. Kuma Pipeline. Ĩni, kuma Pipeline. Nĩ ahikĩte Rũirũ. Rĩu agĩkira akĩona ĩhĩ no nginya gũkĩhoteka, na akĩmwĩra rĩu rĩ, ĩhĩ ndĩragĩciria, tondũ it's okay, nĩ ndikĩrĩ na nĩ kanda ici horeri, ndikĩrĩ na mbara rĩu, ngũgĩciria ona ũcio nĩwe kĩ ithe wa kĩ. Ithe wa mwana. Ithe wa mwana. Ĩ, tondũ gũtuĩka atĩ wauma gwakwa ũthiĩte na 2 weeks nĩ ũhikĩte rĩ, tigo mwambanĩrĩria. Nake akĩmwĩra ĩ ti hĩndĩ twambanĩrĩria, no tiwe ithe wa mwana. We nĩwe ithe wa mwana. We nĩwe ithe wa mwana. Na nĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ, ndarĩ na thĩ, Ndarĩ na thĩna. Ndangĩhota kũnjeterera rĩngĩ atĩ ngĩe mwana mĩeri 9, njoke atĩ ningĩ atĩ njikare kĩbindi gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũrera Gĩa mwana. kuongithia mwana, nĩgetha njũke hike. Aranjĩrire njũke hike o ũguo hana. Oi. Kama ũguo ndahikanirie tene. Tũraria ũhoro wa kĩndũ mĩaka 4, around 2020, hĩndĩ ya kĩrĩa, ya ma COVID. Ũrikandĩ rĩu, and these things happened and I think it was last year. Yes. Nĩ ũranielewa kana ndũranyita we? Atĩrĩrĩ. Arahike na ihu. Ĩĩ, na ũrĩa aramũhikia aramwĩra rĩu ndĩranoga nĩ gũgweterera. Ndingĩgweterera rĩngĩ. Niĩ nĩ ngũhikania. Ndingĩgweterera rĩngĩ. Na ndingĩikara itarĩ nawe. Ĩĩ, koguo we ũke ũguo hana. Ũka ũguo hana. We warĩkia kũgĩa mwana rĩ, mwana wĩke atĩa? Ũmũneane. Ũneane mwana. Ithuĩ ũgĩtuĩke tũthiĩ na mbere na maica. And the girl is 2 years old. Yes. Rĩu kana karĩa gaciarirwo, na kana nĩ yatwarĩirwo. Agĩtwarĩirwo mwana. Ti itherũ aringagwo. Hĩ, atĩ itherũ? Thikũ ici gũtirĩ na itherũ. Andũ marona, ndĩrakwĩrire thĩ ĩno nĩ ĩrathiũrũrũka. Wona handũ ha kwĩnyitĩrĩra ndũkarekie ona ũngĩegekwo. Nĩkĩ ũrauga? Ĩ? Ti itherũ. Hĩ, itherũ rĩrĩkũ? Itherũ rĩrĩkũ? The guy is 2 years. Areheirwo rũkenge. Rĩu nĩ kũhiũ. Ũcoka wĩke atĩa rĩu tondũ Ngwĩraga atĩrĩrĩ, arĩa metagĩrĩra mwathani nĩ mahutagia ngoro yake, nĩguo tũirĩirwo. Arĩa metagĩrĩra mwathani Mahutagia ngoro ya nĩ Ngai. Mahutagia ngoro yake. Eterera mwathani ũhutie ngoro. Nĩ ũtinde ũkĩũria tũgwĩka atĩa, we ona ndũrĩ hau. Ũhũthũ wake. Thimũ ona no ũgĩteo. Tiguo thĩna ũcio rĩu ũngĩcoka. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ akueragwo atĩrĩrĩ, ti gũkua arakuire, nĩ kũhuro. Kũhurũka. Nĩ kũhurũka. Maũndũ ma thĩ ĩno. Ti kũhurũka maũndũ ma thĩ ĩno, but as long as you are living, expect atĩ maũndũ Ĩĩ, no magũkore. No magũkore marĩa ũtangĩciria atĩ no magũkore. Yes, tondũ ũikarĩte na mũndũ mĩaka 4, agacoka nginya mũkarĩkana mũrute ũhoro wa bamĩrĩ rĩ, na mũgĩe mwana na na nĩmo akoha nda rĩ, akarera kana mũkarera ihu rĩu nginya mĩeri 6 rĩ. 6. Mũndũ ũcio mũtirendanĩte. Mwĩ ndũgũ. Ĩ, ithe mũtirĩ ndũgũ. Mwĩ ndũgũ, na ndakwĩra nĩ kũrĩa arogi ũkaga ũkangararia haha nĩkĩ? Gũtirĩ. Ndakwĩra nĩ kũrĩa ganga ũkaga ũkangararia nĩkĩ? Na we ũhoro ũcio nĩ kĩriga harĩ we, ona caitani atakĩombarĩtaga ũguo. You tell me. Ona korwo no kwa advise mũndũ ta ũcio, ũngĩmũ advise atĩa? Nĩ kũmwĩra o ũguo werirwo noguo. Atĩ we nĩ move on. Yes, we nawe move on. Ndwaga mũndũ wa gũkwenda na kana gaku nawe. Na to nginya wendwo. Yes. Thĩna rĩu to mũhaka mũndũ endwo. Atĩ nĩgetha move on. Nĩgetha move on. Kwanza jipende wewe mwenyewe. Yes. Tondũ rĩu rĩ mũndũ ũcio comfortable. E comfortable by the way. Yes. Ndĩramũria na rĩu nĩ ũkĩ mũndũ ũcio kũrĩa matũraga. Aranjĩra ona nĩ kũrĩa maikaraga rĩu nĩ athamire. Acahama. Yes, koguo ndoĩ. Living in another posher place. Oh. Yathani Ruiru. Oh. Yes. Nake naumĩte pipeline, ũrĩa nake nĩaumĩte pipeline nake? Nĩaumire. Mariganĩtie na hakimu wa Gathirwa. Anjĩra he mũtumia na mũirũ wĩho agĩtamba yake Ngirũndi. Ya CWA. Ndeciria nĩ wa Gathirwa. Ezi mamani mirema. Tengari mirema. Nĩkũrarera kana gake ka mĩaka ĩrĩ. Egwĩka atĩa? Mwana e gĩcagi. Amũtwarire gĩcagi. Amũtwarire gĩcagi. Ĩtwarĩra mamu wao. Yes. Mwana nĩ wa nani? Mwana nĩ wa nani? Ũrĩa nake araikara in posh places. Yes, ako sawa. Hizi mitaa za kifahari. Acha nikwambie. Rwige mũndũ ekaga koma cũkũ igaga atĩ fanya hesabu. Ũcio nĩeke rĩrĩ rĩu. Nĩeke rĩrĩ. Do your maths. Weke kwĩre. Thĩ ĩrathiĩ na mbere ĩtuĩkĩte slippery. Yes. And andũ a gũtrust very few. You can imagine you have invested your time ya 4 years. Yes. Na mũndũ. Na mũgakinyania handũ mũkerana atĩrĩrĩ, ĩhĩ, we have now to move on. Yes. Reke tũgĩe kĩ? Tũgĩe mwana. Nwanyita? Nake agakwĩra nĩ sawa. Then ũkarigwo atĩrĩrĩ, what happened between kũgĩa mwana na kuoha nda ĩno na mĩeri 6? Kwani ni nini litendeka hapo katikati? Yes. Nĩgetha matuĩke mũndũ ũyũ nĩ monana na nĩ harĩ ũndũ amũiguithia. Yes. Na etĩkĩra ũguo amũiguithia. Nĩ etĩkĩra. Na nginya ohete nda ndarambona kwĩyũria ũhoro wĩgiĩ mwana wake. Ningĩ arũme aya marokire maroya atumia mena mahu makamaruta kwao rĩ, crop ĩyo yumĩte kũ? Yumĩte kũ? Coro ũcio umĩte kũ? Yaona maiyũrĩtie mindira matũ. Coro ũcio umĩte kũ? Yaragia mindira matũ tondũ matirĩ mbuku ĩro. Coro kwĩ njĩra wa mbũrũ ena ihu. Ta imagine atĩ aciare mwana akũnengere tondũ mwana nĩ waku. Maikaranie nake. Na ndarĩ na problem. Ndarĩ na problem. Na nĩũĩ by the way, nĩũĩ ta imagine mũndũ arahota gũkirĩrĩria ihu rĩene. Na hingo atĩ nĩ newly married. No, nĩ newly married. That is one thing. Secondly, ũmenye mathĩna marĩa mokaga na kĩrĩa. Na ihu. Na ihu. Especially atĩ ĩno kĩrĩa ya mũico. Trimester ya mũico na ĩrĩa ya kĩambĩrĩria. Reke tuge ona nĩ ĩno ya mũico. Kũimba magũrũ. Kũrehwo nĩ maheirwo bed rest. Gũtahĩka o ũguo rĩngĩ ũgeciria nĩ gũtahĩka kana. Na ma craving. Coro ũcio umĩte kũ? And there, Yaka is telling us that you can stop the devil. Stop him. Yes. Kanyaga shetani. Mukanyage na miguu yote miwili. Ucio ni wana. Ĩno ũramũkinya ehiko-inĩ na araruta atumia mena mau kũu. We nĩ magũrũ maku ũranogia. We nĩ magũrũ ũranogia ũtegwĩkanyanga shetani. Ndarĩ hau. Ndarĩ hau. Aca. Onake arakwĩrorera athekete agatheka. Icio nĩ exercise ũrekithio. Ũinũke wĩ mũnogoku na ũte weight. Ekwene mĩciĩ. Kĩruta maũndũ ma mũthemba ta ũcio. Serious matter. Serious. Na nũĩ, let me tell you. Mutekĩtie ũhiki na mũndũ ũyũ rĩ, ndũthiĩte kwao ũgeka atĩrĩ, rĩngĩ ũgakĩracia kana ũgakĩhanda irigĩ kana anything rĩ, ndũrĩ ũndũ wonanĩtie atĩ she's yours. We nĩwe mũthuri wake. We nĩwe mũthuri wake rĩ. Kĩrĩa mwĩkĩte gũikarania mũraikaranagia. You got no claim. Yes. You got no claim. Atĩ kuga ugagete mũtumia waku nĩ ũratunyirwo mũtumia. No rĩu ona gũgĩtunywo mũtumia nĩ kwega ketai. Na niĩ ona ndirĩ na thĩna na hau ĩ. Tondũ arũme manatunywo ĩ. Ona ithuĩ no Ngai ũtũiguĩrĩire tha tũtitunyĩtwo ĩ. No gũgĩtunywo wĩna ihu rĩ. That is a step too far. Na ti rĩa mũgũtunyi rĩ. Nĩ arauga piũ piũ ti rĩake. We ũratunywo mũtumia na ũgatunywo nginya ihu. Ũrerete mĩeri 6. Exactly. Exactly. Atumia ao nao kũiguithia kũrĩa maraiguithio nakuo no ũmake. Ĩhĩ, ĩhĩ, nĩ harĩa thĩrĩ rĩu. Eh? Ĩĩ, nĩ harĩa thĩrĩ. Kana twagarũrũka no Nĩ harĩa thĩrĩ. ĩragwo ĩgarũrũka. Ngwĩraga no ũkorwo twĩ India, ona no ũkorwo thaa ici nĩ ng'ombe tũrahoya. Nyamũ nĩ ĩrathiũrũrũka ĩno. Tondũ rĩrĩ, tondũ rĩrĩ, maũndũ mangĩ nobody could expect Yes. ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Ĩĩ. And then a young man comes to you Ĩĩ. and ask you, Saimo, ĩ tondũ nĩ ngĩigua ũkĩaria maũndũ ta maya rĩ, ona kono kĩrĩ, we ona kono we ũngĩka atĩa? Ĩĩ. Ĩ. Nĩ atĩa nĩ atĩa hĩtĩtie atĩa nĩ atĩa ĩbataire gwĩka? Tondũ nĩ atĩa niĩ ndahĩtirie? Ĩĩ. Nĩ nini nilikosea? Nake mũndũrũme ũcio nake mũnjoheru wa mũtumia rĩ, kaĩ kaĩ onake karĩ mũndũ wĩna meciria ma mũthemba ũrĩkũ? Ĩĩ. Ĩĩ. Aroya mũtumia wakwa ena ihu na nĩ Ĩĩ. aramenya e gwakwa. Ĩĩ. Aramũruta gwakwa ena ihu. Aramũruta gwakwa ena ihu, Amũhikie. amũhikie. Na akamũhikia na thaa ici no mahikanĩtie. Ĩĩ. Ona no kwarĩ na kana kangĩ rĩu etereire kũgĩa. Akarũmbo kainagwo nĩ hece. Ngwaria ũhoro wa wendo. Aragia wa Wendo ũyũ nyendetwo nĩ Jesũ. Ũcio rĩu nĩguo ũtigarĩte. Maya mangĩ mothe. Ũtarĩ mũrugũrie Nĩ abracadabra. nĩ mũndũ. Maya mangĩ mothe nĩ marugũrie. Rĩu wĩtigĩrie wendo wa Kristo. Ũrĩrigicĩria na ũcio tu. Wĩtigĩrie na- Noguo mũtigaru. Tondũ rĩu rĩ, angĩkorwo nyina wa mbũrũ nĩ ekũrutwo gwakwa rĩ, Ena ihu. ena ihu rĩ, Ĩĩ. na njĩre move on. Yes. Akarutwo gwaku ũmũthĩ na ũkaigua rũciũ nĩ ena mũndũ ũngĩ. Na nĩ na we nĩwe ũrakwandĩka ũkwĩra niĩ nĩ ndĩramuvire on. Ona ti kaba akĩhike gwakwa. Ĩĩ. Agokaga gwaku. Ĩĩ, akĩhike ngaiguaga ndũ nĩ tũkĩigua ũkaiguaga atĩ mũtumia wa ng'ania nĩ ombirwo. Ĩĩ. Ĩĩ. Agakorwo ahirĩkĩte ũguo. Kaiguaga ona nyina wa mbũrũ ombirwo nĩ kata. Ndũ ĩyo no mwarĩ kĩraraga gwakwa throughout. No rĩu ũyũ akuo na ihu. Ĩĩ. Na nĩ very categorical. Agĩa mwana akũrehera. Yes. Ĩĩ. Atĩ ndagĩa mwana nĩ ngakũrehera. Ngakũrehera. Ĩĩ koguo ndũgatinde ũkĩnũmĩrĩra atĩ nĩ ũndũ wa mwana. Aca. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ niĩ nawe tũracĩa. Ai. No mwana. Atĩ kĩrĩa niĩ kĩrĩa niĩ ndĩ nakĩo gĩaku. No mwana. Na pati ya mwĩrĩ wakwa ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩ yaku. Ĩĩ. No anga hau mwana ũcio arĩ. Ĩĩ. Ihu hau hau. Yes. Noho. Ĩĩ. Tirĩ handũ hangĩ. Ĩĩ. Meciria makwa mekũraihu nawe. Maitho makwa matirenda gũkuona ona meciria makwa matingĩenda ona gwĩciria ũhoro waku. Ĩĩ. After 4 years, man. Karĩ kĩ boy child ĩreka? Methe wendo wa Jesu. Agũrire atĩrĩrĩ. Nĩwona kandi ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ ĩtagwo Moch Mupianga. Nĩ muonaga? Ĩĩ. Ĩtagwo atĩa? Moch. Ĩĩ, Moch. Ĩĩ. Wamwona ũcio? Ĩĩ. Angĩũka arũgame haha, nawe ũrũgame hau. Ĩĩ. Mũthoni ĩrĩa acagũre ũrĩa ekwenda. Angĩoya Moch. Atumia mendaga andũ ta acio. Ndarĩ kitabi, ena Materu. materu, ena ndiredi. Mũndũ ũreka ũrĩa ekwenda iũndũ ũkona tarĩ kũgũrũka agũrũka. No rĩu we, Gĩka nĩ maũndũ ndĩramba kũhoya. ĩĩ, na ũthingu waku hau. Ũgũtigwo riũa-inĩ. Ũgũtigwo jua, jua, nja jua kali. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Maũndũ maya mangĩ mothe nĩ constant. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Constant. Ĩĩ. Athiri ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Atĩ we Nĩ maũndũ mũtaratara. Maũndũ mothe nĩ mũiganaine. Ĩĩ. Na Moch. Yes. Nĩ mũiganaine. Ĩĩ. You cannot carry the day. Yes. Very hard. They like rough people. Rĩu ũcio no ũkorwo nĩ kũhorera gwake. Aratunywo, Rĩu acio mũtumia ũrĩa tũrangĩikara gwaku anymore. Ĩĩ, nena ihu rĩaku. Nena ihu rĩaku. Ĩĩ. And she's not leaving Yes. to go back to her parents, Aca. place. Kana kwĩikaria. Kana akeikarie. Ĩĩ, athiĩ nĩgetha athiĩ kũhika. Auma gwaku athiĩ ahikĩte. Nĩ ahika. Yes. Rũu rwaguo kwandĩkwo rwĩ rũgano. Ona mwana ũcio ũgũikara nake, ũgũikara nake, wambe ũicio na gwĩka DNA icio. Na, ona ũngĩtinda ũgĩka nĩ waku. Mũtumia angĩra mwana nĩ waku na akũrehere nĩ waku. Ona nĩ moĩ nĩ kũrĩ DNA. Agĩkũigĩra mũrigo ũtarĩ wa- Ai. Akorirwo nĩwe ũraikara nake. We, Ĩĩ. we nĩ araikara na mwana ũcio. Yes. No angĩkũrehera ũguo, Ĩĩ. akoragwo igana kwa igana. Nĩ ũĩ mwana nĩ waku. Najua nĩ wako. Rĩu gĩikare wĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ, mbũrũ waku na njĩndeni wakwa rĩ, Ĩĩ. kana mbũrũ wakwa na njĩndeni waku rĩ, Ĩĩ. Gatagatĩ kao na thĩna rĩ, nĩ karũrigi ke hau. Tondũ o ũrĩa maraciarwo na mareretwo, kũrĩ airĩtu maraciarĩtwo na mareretwo rika rĩao. Nĩ karũrigi rĩu ke hau. No gĩatarĩrie kĩũndũ kĩrĩa kĩtwo. Ũrigwo ũkwambia kũ. Na hĩndĩ ĩyo wĩtĩte mũhunjia, kwĩna mũhunjia kũu, ũkanjĩta, kwĩna nyina, kwĩna nyina wa mbũrũ, kwĩwe, kwĩna mũtumia ũcio, tũkanyitana ithuĩ tũgerana, kĩi twambe tũrĩre. Titoe. Aca, twambe tũrĩre.